Unja hakuji. Odiwa moranga nimekamna mandongo. Uzikirani na zikisa kutoa Come back. Jesu mego kanapa ki. Nĩ njũkĩte kũmahe irio in early Christmas na face mask na sanitary towels na oho tondũ nĩ ngwendaga kũmatua more responsible nĩ tũgũkĩte tũkahanda mĩtĩ 150. Besides oho nĩ tũcokaga tũkakũria talents tondũ ciana ici onakorwo iticiarĩtwo kuma kũrĩ mĩciĩ hotete nĩ marĩ na talents imwe twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora. Rĩu ũmũthĩ ndaria na airĩtu arĩa me haha mena mathĩna maingĩ mũno ma sanitary towels na ngoria andũ a wendi mwega mũngĩhota mũke tũteithanĩrĩrie tũmahe sanitary towels na ngoria thirikari angĩkorwo condoms cikoragwo cia bure ona sanitary towels nĩ ciagĩrĩire kũ-provide-agwo o ũrĩa gũkoragwo na condoms in the washrooms. Kaingĩ na kaingĩ atongoria nĩ meciragia mena solutions cia mathĩna mothe no solutions ciao menacio tondũ maranjĩra niĩ ona ũngĩhe 5,000 thutha wa mĩeri 2 nĩ ngũhota gũkorwo ngĩkomborera kanyũmba ka 1,000 tondũ ngũthiĩ ngũre matumbĩ njamũkie matumbĩ nyendagie na bucket akorwo nĩ garage akorwo nĩ matatu stages. Having been hit hard by COVID-19, many young people are suffering because of depression. Other people do not have basic necessities, but the county doesn't care about that. It cares only to show that infrastructure. Tunasanya fund za wasee cause hatuna opportunity, but tukapata hiyo opportunity ya empowerment, tupata education cause si ngumu kutoa wasee kwa street. If sisi tulitoka pia wanaweza toka. Kenya tunahitaji ni watu wapewe opportunity na mtu anatuonesha upendo pia.